Arĩ ni mwana ndiatuire ko ndatuire baba. Na nĩ menyire ũguo. Menyire na kĩrakara mũno. Na ni ndatuire baba tondũ ndoni hatirĩ na na future. Yeah, so tondũ nona ndũgĩ no twamĩambĩrĩria na maheni, mũthingi wa maheni hatirĩ na ũma. Okay, nĩ ndamũhe idea ĩno ya kwambia kũruga cũrũ nĩ aregire. Ni ndakĩhinyanĩrĩirie ũguo na arata nake na ngĩkĩona mbeca ngĩambĩrĩria wĩra wa kũruga cũrũ. Ni mũthenya ũmwe athire agĩũka ndahũrirwo haro ngũgi. Okire thaa 6 ndĩ mũnogu. So ni gatoro ndathi ndaigira gatoro gakinyita to ndatinda ngiũrũria cũrũ. Ndahingũrire mũrango ũguo rĩ, angũthire ngundi ya kanua na magego magĩgĩgo rĩgĩitĩka. Agĩkũruta akũhũri nginya magego magĩitĩka. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ 207 ngĩambia wĩra wa ũcũrũ. 28 nĩrĩo ndokirire kĩroko kĩmwe ngĩkora ndirona ngũi. Wokirie ũgĩkora ndũrona? Ndirona handũ hanini mũno na ndingĩhota gũkwĩra wĩ hau ũhana atĩa kana wĩkĩrĩte nguo ĩhana atĩa. Na ndiraturwo nĩ haha kana haha kana haha kana. Ũgokĩra ũguo kuona ndũrona? Ndirona hanini mũno, ũrĩa ndĩrona ndirona. Ũrĩa ndĩronaga ngĩkoma tiguo ndokĩra. Wokĩra ũtekuona wega? Ndokĩra itekuona wega na nĩ maitho merĩ ti rĩmwe. Nĩ ndagiĩkire mũno. Ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thiĩ na mbere ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ rata mũkĩrĩ mũkwe kumagia Stanley's Haven. Stanley's Haven ngũra nĩ mũkawa mwega mũno ũngĩũka gũkũ hurũke na family yaku na arata aku. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ within Murang'a town kana ũngĩenda kũhurũka handũ ũka gũkũ gwĩtagwo Stanley's Haven wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhigia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩrĩa thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Mũrĩo Family, the only family with positive vibes. Tũthikagĩrĩria andũ othe nĩgetha mũndũ akaria rũgano rwake kũringana na ũrĩa angĩona kwagĩrĩire. Gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ igana nĩo masubscribĩte thĩinĩ wa Ngũgĩ wa Karanja MC TV. Gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ igana matirĩ masubscribe, no nĩ matwĩroragĩra na matwendete. Angĩkorwo wĩ hau ũmwe wa gatagatĩ gacio matarĩ masubscribe, ĩtĩkĩra gũsubscribe nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtwarithania na njĩra njega. Thiĩ Facebook, rũmĩrĩra Ngũgĩ wa Karanja MC. Thiĩ kũndũ gwĩtagwo TikTok, rũmĩrĩra Ngũgĩ wa Karanja MC. Wanũmĩrĩra, no njĩra ĩmwe ya kũnjĩra mũthenya wa rũciũ nĩ ũgakorwo ũkĩenda kũnyona haha. Kuma hĩndĩ ndambĩrĩirie kũmemerekia, it is now 15 years. It has been a journey and one day, one time I'll give you a story of that journey. No nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. But it is now official nĩ atĩ mweri 30 mweri wa November, all the Mũrĩo family, o mweri wa November nĩ twĩkaga conference itũ, all the Mũrĩo family nĩ tũgatũngana hau tũkĩririkana faith anniversary itũ ya mĩaka 5 na ningĩ tũkorwo twĩna mĩaka yakwa nĩ ngakwĩngwĩra mĩaka 15 ya kũmemerekia. Macio mothe no ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mũndũ ũrĩa ũthiaga na mbere na gwĩka wega nĩ athiĩ na mbere na gwĩka wega, nake ũrĩa ũthiaga na mbere na gwĩka ũru nĩ athiĩ na mbere na gwĩka ũru. Macio mothe gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũcara waguo ihinda rĩa kinya. Marvel Hill Safaris marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũgĩbanga thabarĩ yaku, especially we ĩkorwo he handũ ũrenda gũthiĩ Christmas ĩno na he handũ ũngĩthiĩ gũcera na arata aku na family yaku. Rĩu nĩrĩo ihinda rĩega rĩa kũbuku mũkawa, ũbuku ndege, ũbuku ona mũgithi, tondũ o ũrĩa tũrathiĩ tũkuhĩrĩirie nĩguo gũkorwo kwĩna raini nene. We ĩkorwo he handũ ũrabanga gũthiĩ Christmas, ĩkorwo he handũ ũrenda gũceria family yaku, ĩkorwo he handũ ũgũthiĩ ũcerie arata aku, ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩenda Marvel Hill Safaris nĩgetha mũbangĩre. Magũtwaraga Dubai, no magũtware Mombatha, no magũtware Masai Mara, no magũtware kũndũ guothe ũreciria mĩkawa ũngĩũka kũhurũka. Wathiĩ kwa Marvel Hill Safaris meho nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩmagũbangĩra mũikarĩre waku na magũbangĩre hihi ona kũndũ kũrĩa ũngĩthiĩ we wĩikare na Christmas yaku na thabarĩ yaku ĩkorwo ĩ njega. Hũrĩra Ian wa Marvel Hill Safaris nĩgetha agũbangĩre thabarĩ yaku kũhetũkĩra 0718 na agũbangĩre thabarĩ yaku, maũndũ mothe makorwo me mega. Karibu sana. Thank you very much. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno twĩna mũgeni wa tũcerera gũkũ kuma oro Nyĩrĩ. Ũranjĩrire nĩ Nyĩrĩ kũ? Mũkũrwe-inĩ. Mũkũrwe-inĩ. Gwa Kagucia. Gwa Kagucia, mũmbunge wanyu nĩ mũrata wakwa for a long time. Nĩ twatũnganie nake hĩndĩ twekaga campaign na mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. And they were classmate na na tũgĩkĩmenyana hĩndĩ ĩyo. Atha icio ũhana atĩa? Ndĩ mwega. Tondũ ndĩ muoyo. Mũndũ e muoyo as long as nĩ ũrahihia rĩ, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuga atĩrĩrĩ Ngai arĩ o kuo na nĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno akwĩigĩre, tondũ rĩrĩ hena maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, nĩ kaba ngui ĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Nĩ ũĩ maandĩko mau? Nĩ wĩroragĩra tabarĩra citũ? Mũno. Nĩ ta irĩkũ cigũkenagia? Mũno kwĩbanga. Na programu ici rĩu ũkĩrehaga ũmũthĩ nĩbuataga. Okay. Rĩu rĩ ta tũgeithie twĩre marĩtwa maku na ũgeithie mwĩrori nĩgetha akũmenye na amenye kũrĩa umĩte. Okay, mũrĩega eroreri, njĩtagwo Susan Njeri wa Mwangi. Kuma kũrĩa Nyĩrĩ Mũkũrwe-inĩ. Ndĩ mwana wa mbere, he ciana inyanya, ya bamĩrĩ ya Wanjikũ na Mwangi. Rĩu we kwanyu mwaciarĩtwo mũrĩ anana? Anana. Ehe, we wa kĩigana? Wa mbere. First born? Yeah. Hii, first born nĩ mageragĩra mwaki-inĩ no Ngai nĩ acokaga akamateithia makaumĩra. We nĩ wonete rũkũngũ ũtũũro-inĩ? Biũ. Okay. Rĩu rĩ, waciarwo wĩ wa mbere rĩ, nĩ ũgũthoma thukuru? Okay, kwarĩ na challenges tondũ njiarĩirwo Narok. Haya, kana gaka na gwitũ rĩ, korwo nĩ karwaraga kuma ge ga 2 weeks. So ndekore nĩ rarera arĩa me thutha wakwa. Mami akomete thibitarĩ. Na mami rĩmwe na rĩmwe rĩmwe na rĩmwe. No my brother ũcio nĩacokire gũthondekwo arĩ na mĩaka 5 tondũ nĩ ngoro yarĩ na thĩna yarĩ na irima. No na kahinda gaka ga kuma wiki 2 kinya mĩaka 5 mũrimũ ndwamenyekaga. No kũrora na gũkoma thibitarĩ. Ũcio ndekore nĩ ndakua mũrigo wa mũciĩ wa kũrora ciana citũ. Nĩ mũkũrũ. Alafu tũgĩthama nĩ ũndũ wa haro ya 92 Narok. Tũgĩũka mwena wa Nyĩrĩ. Rĩu mũgĩthama Narok, Narok, Narok Nyĩrĩ nĩkuo kwanyu? Nyĩrĩ nĩkuo kwa baba. We nĩ wathomire? Ndiahotire gũthoma. Wakinyire class? 2. Class 2. Rĩu wakinya class 2 rĩ, ũgwĩka ũgũcoka ũrore nakũ? Okay, thutha wa mathĩna macio ma mũrimũ gũthira mũciĩ rĩ, nĩ ndambĩrĩirie kwĩrutaga koci. Ngĩcoka ngĩambia kwandĩkwo mawĩra. Wambie kwandĩkwo mawĩra ma kĩ? Ma nyũmba. Kwa mbere wandĩkirwo kũ? Kwa mbere ndandĩkĩtwo Thaya. Nĩ mũtumia wĩtagwo Nyina Njeri. Mĩaka ĩyo kuma around 1997 tũrĩ arata. Tondũ nĩ anitiritire wega. Oh, nĩ agũtwarithirie wega. Rĩu atĩ mĩndi nĩ ĩtecagwo. Mũtumia ũcio na mũthuri wake nĩ manyitĩrĩire wega. Wa kerĩ ngĩandĩkwo Donholm. Waimire kwa Nyina Njeri nĩkĩ? Okay, nao nĩ gũthama mathamire. Akĩũrwo transfer kũrĩa arutagĩra wĩra. Akĩona ndegũthiĩ nawe. Yeah, rĩu plus na nĩ ndendaga gũthiĩ nĩgetha ndĩrute gakothi. Ngĩthiĩ kwandĩkwo rĩa mbere ndiarĩ na gakothi. Okay. Rĩu nona ũgĩtika break nĩgetha wĩrute kothi. Ũkũruta kothi ya kĩ? Ya gũtuma nguo. Ya gũtuma nguo. Ndiarĩkirie, ona challenges mbeca nĩ ciagire. Ũgĩcoka ũgĩthiĩ kũ? Ngĩandĩkwo wĩra Donholm. Donholm. Wandĩkwo wĩra wa Donholm wa kĩ? Wa nyũmba bado. Ya, na nĩkuo ndaikarire mĩaka 3.5. Hĩ, wenga ũtũnganaga na andũ ega. No gũkirĩrĩria kũu gwakerĩ nĩ gũkirĩrĩria. Tondũ nĩ maũndũ marĩkũ wageraga kũu? Okay, nĩ gũkĩra nĩ wakoragwo ũkĩrio thaa 10, gũtirĩ ũndũ ũrerwo wĩke. Nĩ ũkĩra 10 ũkorwo wĩ nja ũthiĩ ũthambie ngari. Koguo matiendaga rĩrĩ, matiendaga kuona ũgĩkoma. Thambie nyũmba. Then njũkĩre harĩrĩrie ciana. Ndĩcitware cio nĩ ngari. Njoke ngĩtigwo na karĩa karĩ kanini. So na inegene mũtumia ũcio ndaheire thayũ. No nĩ ndarĩ na ngoro ya gũkirĩrĩria. We nĩ wamũ understandire na mũtiahĩtanagia? No twakĩũranagia cio tondũ nĩ ũrĩkora rĩngĩ nĩ arĩ kĩnegena kaũndũ gatarĩ na kũrĩa karĩ. Ũkĩmwĩre na hau nĩ woka mũno. Hau nĩ ngũmwĩra. Ndakĩmwĩra hau nĩ wahĩtĩria. Akĩnjĩra rĩu akorwo ndakũhĩtĩria rĩ, akorwo ndakũhĩtĩria rĩ, sorry. Ngiumĩra ti akorwo nĩ wahĩtĩria, ĩtĩkĩra nĩ wahĩtĩria. Na tũgĩgĩtwarana wega mĩaka ĩyo 3.5. Ngĩcoka ngĩkiuma. Na kwĩ mwaka wa 2004 ndacemania na ithe wa ciana ciakwa. Rĩu njũrie, watũngana na ithe wa ciana ciaku ũrĩ o kũrĩa ũkĩruta wĩra? Nĩ ndakorwo nĩ ndauma wĩra. Wathiĩ kũ? Ngara. Kwĩ brother ya baba aikaraga Ngara, harĩa Bigitĩrĩ. Rĩu nona ndakoragwo rĩngĩ nĩ ndaumaumĩra. Ngĩcoka ngĩnyita na arata akwa matumaga njuĩrĩ Ngara. Rĩu mũkĩambia rĩu kũhũraga stra? Arata ciakwa maikaraga Baba Dogo. So nĩ ndahape nĩ gũthiĩ gũikara Baba Dogo. Gũthiĩ kũmacerera? Gũikara. So na ndaikara kwa brother ya baba na family. Rĩu ngĩona nĩ ndĩrabatara kumagara. Mũirĩtu nĩ abataraga kumagara. Ndagũraga nguo ngatwara thoko itiganĩte ndikaraga ũguo. Ndandagia Rũirũ, Kawangware ũguo ndathiũrũrũkagia. Rĩu hau ndĩ Baba Dogo nĩho ndacemania na ithe wa ciana ciakwa. Mũgũtũngana nake kũ? Nĩ andũ na ngari cia mĩcuki. So kwarĩ na thĩna wa ngari akĩnyitĩra gĩtĩ. How? Okay, ndaikara stage mũno ĩyo twambia kwarangia na mũndũ, njikarĩte ndĩrona nga ũrĩa andũ marũgamaga. Atĩ ngari yoka nĩ ngũkũnyitĩra gĩtĩ. O tondũ nĩ cia gũteng'era. So akĩingĩra akĩnyitĩra gĩtĩ na akĩnyita guoko akĩgucia, tũkĩambia rĩu gũthiĩ tũkĩaragia, akĩhe namba ya thimũ. Tondũ ndakĩrĩ o kairĩtu kanini agagĩkĩona gaka nĩ ekũhĩtũka nako. The same day? Ĩhĩ, twoire ihinda rĩa mĩeri kadhaa kwaragia na akĩhenia ndarĩ na mũtumia atĩ nĩ matiganĩte. So haha hĩnĩria atĩ nĩ matiganĩte na mũtumia wake rĩ. Na andũ arakinya kwao. Na ndakora mamuona brother yake na cousin. Mũtumia yes nĩ magĩtiganĩte, no matiatiganĩte atĩ kahinda kanene atĩ gagũtũma atĩ no ahikanie. Aya, rĩu mũtumia ake nĩ Wathiĩ gũkũ mũciĩ nĩ werirwo nĩ arĩ na mũtumia? Nĩ nderirwo. Ĩhĩ, mamu wao ndahire, tũtiarĩ na story na mamu wao tondũ mamu wao nĩ mũkũrũ. No nĩ akĩhurũkire. No rĩu mũthuri akĩndwara kwa arandwara kwa tondũ matigĩte na mũtumia. Ona ciana itirĩ kũu. Mamu wao nĩ akuona? Mamu wao nĩ anyona na nĩ andugĩra. Na nĩ agwĩtĩkĩra? Tutiaririe mĩario mĩingĩ arĩ mũtumia mũhoreri na arĩ mũkũrũ. So ati ndutwaririe ati ũhoro waku wa kũhikanga gũkũ kũrarĩ ndakũheire ciathire ciikũrũkire. Ahoreririe ũguo agĩtũrugĩra na mwana wakwa ndokinya nĩ ngĩhire mwana. Ndegũkũria umĩte kũ na wathiĩ kũ? Kaĩ mũgĩire mwana hĩndĩ ĩyo? Okay, haha 204 rĩ ndikarire rĩu ngĩgĩa kinya ngĩgĩa nda tũkĩambia gũikarania na. Kaĩ mwambirie gũceranĩra? Aha, ndakwĩra tũikaraga na airĩtu baba dogo. Airĩtu mena maũndũ marĩa marakĩmenyerete gwĩkaga nĩ mararehe arata ao arũme kũu. Niĩ hakwa ngĩigua nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka. Ũgĩka atĩa? So ndathire ngĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraigua ngĩhinyĩrĩrĩka kũrĩa tondũ arata akwa maroka na arũme. Nawe ũkarara maronanĩra kĩmwĩrĩ harĩa nawe wĩ haha? Rĩu no arata acio arũme moka rĩ nĩ megũka na ũmwe wao nĩ tondũ wakwa. Niĩ hakwa ngĩona ndikũhota. We nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ? Koguo arĩa makĩonanwo nao kĩmwĩrĩ we wĩkũ? Ũkwĩhinyĩrĩria hau. Ũkwĩhinyĩrĩria. Ũkaigua magĩthanda mbu. Kũria. Ũkwĩhinyĩrĩrio hau. Okay, ũhoro wa sex nĩ ũkorwo wendete mũndũ. Wareherwo mũndũ na ndũmwendete na ndũmũĩ. So wamuonera hau so gĩko kĩu no hinya. Nĩ ndathire na ngĩmenya ndahinyĩrĩka nĩ ũndũ wa 1 2 3. Akĩnjĩra nĩ ekũngomborera nyũmba. Ũguo nĩguo angomborire nyũmba na akĩngũrĩra gĩtanda maica makĩambĩrĩria. Akũgũrĩra gĩtanda rĩ nĩ ũka ũkĩgeria? Nĩ kũria to nginya. Ndũngĩgũra ndũngĩkĩoha gĩtanda na tiro wage kũgeria kana kĩanyita. Rĩu ũguo nĩguo twambĩrĩirie. Na agerie nĩ gĩkũnyita. Nĩ kũria na ngagĩa kahĩĩ. Na ngagĩa kahĩĩ 205. Rĩu hau kana gatanĩte mwaka kana kena mwaka rĩ magĩcokana na mũtumia wake na ndiramenya. So ngĩona nĩ ambia gũcenjia. Nĩ ambia gũcenjia mwana arĩ wa mĩeri. Nĩho rĩu ndekire uchunguzi ngĩmenya nĩ macokanwo na mũtumia. Niĩ ndiarĩ na thĩna tondũ nona ndakimakorete o hamwe na ũrĩa andũ makĩhĩtanagia hanini. Na hau noho o hĩndĩ macokana tondũ mũtumia no ũrĩa egũcoka na anyinũkie. Na ndagĩthiĩ ngĩkĩamũkĩrwo nĩ mamu wao na brother yake no tũtiakĩaria maũndũ maingĩ na ngĩgĩcoka. No mũtũrĩre nĩ ũgũka ũritũ. Tondũ nĩ ekũndigania nyũmba. Agathiĩ na ndegũka. Agagũtiga we agathiĩ na we ndũkĩrĩ wĩra. Ndirĩ wĩra. So nĩ harĩ ihinda iritũ gũkorwo nĩ tũrararĩra na mwana. Mwana nĩ aronga ndirĩ kĩndũ ndĩrarĩa. No njoire ikinya ndĩmũkore wĩra-inĩ taũni harĩa arutaga. Ndamũkora rĩ nĩ ũkĩnengera mbeca cia irio. No mbeca icio anengera cia irio no nginya arĩũka kũrĩhia. No nginya arĩũka kũrĩhia. Njũrie atĩrĩrĩ, we rĩ nĩ mũgũkinya handũ mwethane nake ũthiĩ ũmwethe akũnengere irio cia irio tondũ ũkĩrĩ mũtumia wake na wĩna irio ciake. Atĩ no mbeca icio nĩarĩũka kũrĩhia. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndathiĩ ndamwetha nĩ egũka. Gwĩka atĩa? To nginya. Kwanũra? Agĩtuĩrĩire ng'ombe to nginya akame. Rĩu koguo mũthenya ũcio akũnengere irio no nginya. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa thiĩte thikũ inya nacio thikũ inya ma niĩ ndirĩte kĩndũ na mwana nĩ aronga niĩ mangũgĩ ndathirĩte kinya gũkĩra rĩu ũguo ũranyona. Rĩu thaa ici rĩ akũnengera mbeca icio mũthenya ũcio hwainĩ nĩ egũka. Ningĩ athiĩ ningĩ no nĩ thiri kũmwetha. Nĩ egũgũthigitha? Nĩ kũria. Andũ anga rĩmwe Ngai tũkoherwo nĩ Ngai ihinda rĩa. Nĩ ndagĩkirĩrĩirie. Ngĩcoka ngĩigua ndanogete. No mũndũ ũcio ũragĩthigitha mũndũ ũtarĩ mũhũtu, mũndũ mũhũtu thĩ ndũkuona nĩ arahĩtia. Ndahinyĩrĩrĩkĩire. Kana ndĩrongithia. Okay, ngĩigua ndahinyĩrĩka nĩ maica ma baba dogo na ngĩamua gũthama. Na ngĩmwĩra niĩ gũkũ ndaigua kũnogetie tondũ ndĩretha ũrĩa ingĩka wa gwĩkũria ndirona. Ndirona. Nĩathakire na meciria makwa. Tondũ anjĩrire nĩona nyũmba harĩa Rauda Kariũbangi. Ngĩmwĩra mbere athamĩte rĩ tũthiĩ ũnyonie nyũmba. Tũingĩrire ngari twakinya hau ha mbaũ akĩrũgama. Ngĩmũria kaĩ ũtararirikana kũrĩa ũronete nyũmba na wanjĩrire nyũmba nĩ ũronire. Rĩu nĩ atukanĩrwo tondũ ndarĩ nyũmba ethete, ndarĩ na mbeca cia gũthama. Andigania stage na agĩthiĩ. Na hĩndĩ niĩ ngoro yakwa nĩ ĩtuĩte itua atĩ ndĩraikara baba dogo rĩngĩ njohorete kinya ũrĩ na ngabanga kinya ngu. Na nyũmba ndimĩonete. No ndakĩmũheire tũ pressure ũguo na akĩnjethera nyũmba Dandora. Ndathiĩ Dandora nĩho ndagĩire na idea ya ũrĩa kaũndũ ingĩambia gwĩka. Na ngĩambia gũkĩruga gacũrũ na kũũrũria. Mbere nyambĩrĩrie kũruga cũrũ rĩ ndamũheire idea ngĩmwĩra atĩrĩ gũkũ rĩ ndĩreciria no njĩke. Ndũkĩndeithia na mbeca ingĩhũra thuburia na njiko ĩna mũtu na ikombe. Anjĩrire niĩ ndingĩruta mbeca ciakwa mũhuko ngũnengera. Na ndũkahe ndeto cia gũkũigĩra wĩra tondũ ndingĩkũigĩra. Na ningĩ akĩwathiĩ. We nĩ wamũririe ndaiguire mũracokanĩra mũtumia waku nĩ ũkũmũria? Okay, ndiatindanire tondũ kaũndũ gaka ona agekaga ge thiri. Gũcokanwo nake rĩ. Koguo ona ndũrenda mbara we. So no gũkira. So na ngĩamua tu maica nĩ megũthiĩ na mbere. No nĩ ndatuĩte matua harĩa ndamenyeire nĩ kũhenia henia. Ndarĩ na mũtumia, nĩ mũtumia nĩ matigĩte no nĩ macokanwo rĩ. Na nĩ ndoka ndagĩa mwana rĩ, niĩ mwana ndiatuire ko ndatuire baba. Na nĩ menyire ũguo. Menyire na akĩrakara mũno. Na nĩ ndatuire baba tondũ ndoni hatirĩ na future. Yeah, so tondũ nona ndũgĩ ĩno twamĩambĩrĩria na maheni, mũthingi wa maheni hatirĩ na ũma. Okay, nĩ ndamũhe idea ĩno ya kwambia kũruga cũrũ nĩ aregire. Ni ndakĩhinyanĩrĩirie ũguo na arata nake na ngĩkĩona mbeca ngĩambĩrĩria wĩra wa kũruga cũrũ. Nima mũthenya ũmwe athire agĩũka ndahũrirwo haro ngũgi. Okire thaa 6 ũtukũ. Ndĩ mũnogu. So ni gatoro ndathi ndaigira gatoro gakĩnyita tondũ ndatinda ngĩũrũria cũrũ. Ndahingũrire mũrango ũguo rĩ, angũthire ngundi ya kanua na magego magĩgĩko rĩgĩitĩka. Agĩkũruta akũhũri nginya magego magĩitĩka. Nĩ igego rĩmwe rĩaumire. Lakini anjĩrire atĩrĩrĩ, ũrarega kũhingũrĩra mũrango tondũ nĩ mũbanganĩte na arũme acio ũrenderia cũrũ ũgĩthekaga moke manjũragĩre haha. Rĩu ndamũria atĩrĩrĩ, wauma kũrĩa wauma wahingũra ngĩti waingĩra mũrango wa nyũmba nĩguo niĩ itekũigua tondũ ndĩ mũnogu. Akĩnjĩra wĩra ũcio ndũgũcoka kũruta. Ngĩmĩra nani thĩna ũrĩa ndĩte hĩndĩ ĩyo mwana na mĩaka 2 na cũrũ hĩndĩ ĩyo nĩwambia kũwendia. Ĩĩ. Ngĩmĩra nani thĩna ũrĩa ũndeithĩtie nĩ ngũgĩ ndathirirwo kinya nĩ nguo cia mwĩrĩ. Ndahoyaga my sister. Ndũĩ nginya na nguo. Na nguo ndirĩ. Ciathirire tondũ ndarakĩnĩcugurikĩra. Ti nguo? Nguo cia gwĩkĩra ndirĩ, ndahoyaga sister yakwa. Yaani nguo no ũhoire sister yaku? Ĩĩ, ndiarĩ na kinya gakuo kega ingĩkĩrire ũguo nyumaga rĩ. Okay. Rĩu rĩa kĩnjĩrie nĩ ngũtiga wĩra wa ũcũrũ rĩ, ngĩmĩra nani kĩrĩa ngwĩka nĩ gũtigana ngũtigana nawe, niĩ thiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa. Tondũ ũtũrĩte o handũ hamwe tũtigathonga atĩa kana atĩ nyũmba ĩyo no gĩtanda. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, gũtirĩ mũgakũrania 1 2. Mwana arwara ndarĩ hau. Maica nĩ agiĩkaga mũno. We no gũka kũrĩa keki. Kũrĩa. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũngĩ ngũgĩ. Mwana nĩ arwarire, kana kau nĩ kagiĩkaga nĩ rickets. Akinyirie mĩeri 8 atarĩ handũ tũmagũrũ ũguo. Na ndiamenyaga mwana wakwa nĩ kuonja aronja. Ona ndamũtwarire thibitarĩ rĩngĩ tũmwo Kenyatta ngĩũka ngĩmwĩra atĩ mwana gwatuĩka agũrĩrwo ndawa ici na ici, tondũ twaga kũgũra ndawa ici na ici rĩ, mwana nĩ egũkorwo ekĩonje. Ma no gũthiĩ nĩingĩathire. Ngĩgĩa na andũ a mũciĩ makĩndeithirie ngĩona ndawa cia mwana. Na mwana tũmagũrũ tũgĩkorwo twĩ sawa na akĩambia gũtembea. Na akĩagĩra. Nĩ mwana nĩ mwanake mũgima thaa ici, wĩna kinya mũciĩ. Rĩu ũguo nĩguo ndagĩthire na mbere na mũtũrĩre wakwa, rĩu ngĩambia gũkĩaka kũgũra indo cia nyũmba. Gwakinya 2008, hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2007 ngĩambia wĩra wa ũcũrũ. 2008 nĩrĩo ndokire kĩroko kĩmwe ngĩkora ndirona ngũi. Wokĩrie ũgĩkora ndũrona? Ndĩrona handũ hanini mũno na ndingĩhota gũkwĩra wĩ hau ũhana atĩa kana wĩkĩrĩte nguo ĩhana atĩa. Na ndiraturwo nĩ haha kana haha kana haha kana. Ũgokĩra ũguo ũkona ndũrona? Ndĩrona hanini mũno, ũrĩa ndĩrona ndĩrona. Ũrĩa ndĩronaga ngĩkoma tiguo ndokĩra. Wokĩra ũtekuona wega. Ndokĩra itekuona wega na nĩ maitho merĩ ti rĩmwe. Nĩ ndagiĩkire mũno kahinda ka wiki 2. No nĩ ũrona hanini. Hanini mũno. Hanini so na ngũrorete ũguo rĩ ndingĩgũtheria ngwĩre wĩ mwerũ kana wĩ mũirũ. No tondũ ndi handũ handuraga rĩ, so ndioire ikinya rĩa gũthiĩ thibitarĩ. Ndĩciragia nĩ ũndũ serious. Ndiathire thibitarĩ. Tondũ ndiraturwo. So na ndathiĩ thibitarĩ ngwĩra ndagĩtarĩ atĩ. Okay, nĩ ndacokire after 2 weeks maitho magĩcoka normal. Magĩcoka normal na ngĩambia kuona kawaida. Gwakinya 2010 nĩ ndambirie kũrĩagwo nĩ mũtwe. Ndĩ wĩra-inĩ customer akanjĩra atĩ wĩhure matongo ma wĩna gĩko, ngĩhura. Ndaikaraga ningĩ akanjĩra nĩ ũndũ oire ikinya rĩa gũthiĩ thibitarĩ yarĩ hau within Dandora. Na ngĩkora ndagĩtarĩ ngĩmũtarĩria. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra tondũ ndarĩ na macini cia gũthima akĩnjĩra maybe tondũ nĩ January nĩ rũkũngũ rũra affect maitho wĩna allergy ya rũkũngũ. Akĩnjĩra njĩkĩre ndawa mweri ũmwe na njĩkĩre macicio mĩaka 2. Ũguo nĩguo ndekire. Rĩu ona maitho nĩ macoka normal. Ndekĩra ndawa ndahũthĩra macicio 2 years. Hĩndĩ ĩyo o 2010 cousin ciakwa tũcemanĩtie andũ makĩnjĩra atĩrĩrĩ na Susan oneka ta wĩna ngũita. Ngĩmera aca. Ngũita ya ngingo. Ngĩmera aca. Ndũndũ nyambĩrĩirie kũnora so nĩkĩo mũrona take. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩwona mbeca nĩ cianjĩtĩkĩra maũndũ me Wambia sawa, gacũrũ kĩ ũguo, wacokereria kamwĩrĩ. Nĩ wambia kwagĩra. Ngĩkararia. Hĩndĩ ĩyo ũrĩa nĩ athire biũ rĩu. Ũrĩa nĩ athire. Aya. Nĩho ndoire ikinya, maniko tondũ twarĩ kinya naniko na kazi makĩnjĩra nĩ ma Susan oe ikinya ũthiĩ ũrorwo ĩ, tondũ handũ hau haroneka ta he haibu. Nĩ ndoire ikinya na ngĩthiĩ ngĩambia gũthondekwo harĩa nĩ Makasarani. Na nĩ mandekwo test iria ciabataranagia makĩnjĩra ngũita ĩho. No nĩ nini mũno, no hũthĩre ndawa ĩthire. Haya, ngoma nake no. Ndahũthĩra ndawa 2010 kinya 2014 ithe wa ciana acoka. Auma na kũ? Hĩndĩ ĩyo nĩ kana kamwe, kaĩ mũgĩire kangĩ? Ndĩna mwana ũmwe hĩndĩ ĩyo. Mwana nĩ akinyirie mĩaka 10 na ndirĩ na ũngĩ. Oka akora kũrĩa tũraikaraga rĩ, nĩ ndathama. No okaga akanyemerera mwana, akamwĩta akamũria atĩrĩrĩ, kũu kwanyu kwĩ mũndũ ũkaga? Nĩ oragia mwana. Nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ wakoretwo we warehe mũndũ ũngĩ kũu? Aca. No no wagĩkenaga. No ndakenaga. Gũkena nĩ ndakenaga. Ĩĩ, kaba kwĩyaria. Mũndũ nĩ mũndũ. Mũndũ nĩ mũndũ. You are right. Ndĩokĩra ndakĩrĩ o kairĩtu. Warĩ o kairĩtu oro kanini. Ĩĩ. Rĩu haha he mũndũ twoka twacemania nake, okay, twamenyanĩte nake before ithe waya. Na kũu na nĩ 1999 kana 2000. No mundu tutiari ndũgũ mĩaka ĩyo. No handoka ndahinyĩrĩrĩka rĩ nĩ ndamwethire. Na ngĩthiĩ ngĩkĩmũtarĩ mathĩna wa ndĩragera na nyona akĩmaka mũno akĩnjĩra Susan wakinyire haha te wahĩnjwo wothe kinya ũkĩgĩa mwana ona njũrire warorete ũguo ũkĩona ndirĩ na mbegũ cia gũgũciarithia ũgĩthiĩ gũciara na mũndũrũme ũngĩ takataka nĩagwĩtire kiugo kĩu Kai ndaugire ũguo ngĩmwĩra mĩaka ĩyo tũtũrĩte nawe marĩ nĩ ndũrĩ wanjĩra kana nĩ ũkoragwo na bata nani maybe he mwana angĩ arĩ waku no we ndwanjĩraga twarĩ o arata tu no rĩu no tũkĩgĩe ũngĩ na tigo kinya hau so akĩnjĩra kana ti kangari nĩ ndĩgũteithagia ona no wani support kwambĩrĩria wĩra ũcio wakwa wa ũcũrũ arũme nĩ ũteithio oro ũguo nawe kũrũmaga keki ndũgũ ĩyo yarĩ o gũcoka ta ĩrĩa ya tene hatiarĩ na maũndũ hatiarĩ maũndũ mau okay so anjĩrire kana ti kangari nĩ tũkũrera mũgĩkĩrera nĩ ndahinyĩrĩka tondũ gũtiarĩ na M-Pesa ndathiaga ngagĩra mbeca kũrĩa ndutagĩra wĩra rĩu akĩnjĩra gũka mũthenya fulani ũgĩre mbeca wambĩrĩrie wĩra so ndathire ngĩmũhe idea no nyambĩrĩrie kawĩra fulani akĩnjĩra ndarĩ na mbia ngathi mweri fulani ngathi date fulani ngire mbeca njige wĩra akĩnengera ciringi 500 magana macio matano nicio ndathire ngĩhũrithania hakiri ngĩcigakinya kiuma mbeca cia ũcũrũ. So ndagũrire thuburia ndũ hĩndĩ maica makĩrĩ mahũthũ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ na maũndũ maingĩ macio matano nĩmo ndagayanirie rĩu ngĩambĩrĩria wĩra wa ũcũrũ rĩu haha ithe wa twambia kũgiana na thiĩ rĩ nĩ ndathi na nderwo ũrĩa nĩ tũratiganire na twagĩa na idea atĩrĩrĩ no twambie kũrĩma tũkĩambia kũrĩma na gũkũ mwena wa flyover na rĩu ho ndũgũ yathire ningĩ rĩu ĩgĩcoka na ĩgĩgĩkĩria mĩaka rĩu ithe wa ciana nĩ aroka ageka o ũyũ ũrakũigĩra wĩra rĩ nĩ akĩra mĩhaka ona he mbeca rĩu nĩ kinyire nginya ũrĩrĩ ahe mbeca cia tiga gũthiĩ thiĩ kahora nĩ kinyire ũrĩrĩ yeah okay nĩ athire tondũ rĩu ũyũ nĩ athiĩ mwaka ũmwe ĩrĩ ĩtatũ na rĩu ũyũ mwĩ nake nĩ ũragũteithia nĩwe mũrarĩma nake nĩ mũronana rĩu hau twagĩa na idea ya kwambia kũrutithania biacara cia kũrĩma na ndũgũ ĩgĩgĩkĩra na tũgĩthiĩ kinya kwao nake na tũgĩthiĩ kinya gwitũ no rĩu tũrathiĩ o gũcera tu ti atĩ nĩ athiĩ kuonia kwĩra aciari akwa twĩ nake no mũndũ ndaretigĩra ona gũthiĩ kũrĩ anko ndarandeani ndabatara ndĩrathiĩ kwĩ anko rĩ nĩ ekũndwara so ti atĩ nĩ ndũgũ yarĩ thiri na tũgĩgĩthiĩ ũguo 2014 yakinya rĩ ithe wa ciana agĩcoka ithe wa mwana agĩcoka nacoka rĩ kũrĩa kũrĩa twaikaraga nĩ twathamire akĩngiria ũtukũ niĩ wĩra wakwa ndahingaga ũtukũ thaa 3 thaa 4 so nyumire thutha akĩona kũrĩa ndaikara akĩhũrĩra thimũ mũthenya ũyũ ũngĩ akĩnjĩra ndĩrenda kuona mwana ngiumĩra mwana rĩ nĩkamũgĩra my brother nĩ akwĩthũri kinya ndĩna brother yakwa my brother nĩ akũnengereria mwana nĩ ũkahũrĩra my brother thimũ akũnengere mwana tondũ ingagĩkorwo ndĩ wĩra akĩnjĩra ũrenda kũngua atĩa ithe ndiramenyire nĩ ũrathamire na ndĩronire kũrĩa ũraikara ithe nyũmba icio ti self mbeca nyũmba ta ĩyo rĩ nĩ ya mbia cigana ti ya mbeca nyingĩ ũrarĩhĩrwo nũ nĩ egũthigitha ndikinya gwaka kinya mburoti ndararikana rĩ Ngai nĩ okire akathigitha kinya gwaka kinya mburoti ndarona ũguo areciria rĩu kũu ndathiĩ gũikara rĩ nĩ mũndũrũme ũrandĩhĩra we nawe ka wĩ kahora mũndũ agũtige mĩaka 10 oke gũthigitha thutha wa mĩaka 10 rĩu hakinya atĩrĩrĩ nĩwona mwana wakwa nĩ endete ithe mũno so mwana onaga ithe akarĩra kinya rũbu ũkamũiguĩra tha rĩu agĩrirwo nĩ ithe agĩcokio nĩ ithe magĩũka kinya nyũmba no ndoire ikinya ngĩhũrĩra athuri arĩa family friends rĩu arĩa tuonanĩtie nao ngĩmatarĩria na no makiu nĩ twatiganĩte ngĩmatarĩria rĩu akiuga nĩ egũka na nĩ tũrĩteithanagia kũrĩha nyũmba na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ tũtingĩteithania kũrĩha nyũmba nawe tondũ wakora ngĩrĩha nyũmba akiuga nĩ arĩrĩhaga nyũmba na nĩ ekũrũgamĩrĩra majukumu mothe na nĩ ma nacenjia na atuĩka mũthuri mwega o hau rĩu tondũ ningĩ ngwĩkora ningĩ na nda ya kairĩtu no aringwo rĩu ga kerĩ kũria nda ya kairĩtu na ndagĩa mwana nĩ arĩ kawega kamwe ndarĩ aherithia ndĩ mũritũ nĩ andoraga wega mũno no ma ndagĩa mwana ũmũthĩ ningĩ agacenjia ũguo nĩguo ningĩ athire acenjetie akĩndigĩra mwana wa mĩeri 3 na agĩthiĩ twaikara kuma 2015 twacoka ningĩ gũcokanwo o rĩngĩ ningĩ nake 2015 nĩ agũtiga nĩ athiĩ aikara mĩaka 7 ona mwana wakwa ndoĩ baba wao amuone na mĩaka 7 rĩu kahinda gaka ũũ nake mũrarĩ nake nĩ ekũrakara tondũ rĩu nĩ wakĩgĩa mwendwa waku nĩ acoka kĩrĩa gĩatũmire tũtigane nake rĩ ũũ wagũteithagia no no mũthĩ tũrĩ arata no rĩu no ũrata tu nĩ hakinya handũ no mũgĩkĩonana na nduma-inĩ atingĩthiĩ ũndũ no mũkũgeithania mũranie wathiomo ĩ ũrĩ o kuo ehe tuĩka ithe wa mwana rĩ nĩ arahũthĩra mwana atĩrĩrĩ mamu wanyu aria na thimũ rĩ wandĩke namba ĩyo ya thimũ ũndehe okay rĩu mwana ũyũ mwana ũrĩkũ ĩ wakwa kĩ gĩkĩ gĩtikĩnenehire ĩ rĩu nĩkĩnenehire rĩu kĩna mĩaka igana 10 haya wagĩa mwana ũyũ ũngĩ na mĩaka igana Rĩu haha kuma kĩmwana gĩkĩ kĩna mĩaka 8 gũthiĩ 10 rĩ, nĩ macemanagia na ithe na thiri ũndũ niĩ itaramenya. Okay. Tondũ nona niĩ ndathiĩ wĩra rĩmwe mwana ngũmũtigĩra mũirĩtu wa wĩra na ningĩ ndĩcoka hwaĩ-inĩ. Nona ithe nĩokaga within tondũ ndiathamĩte kũrĩa kwa mbere ageta mwana guo atinda akĩ-poison mwana ũhoro ũnjĩgie. So nĩ aragia mwana mamu wanyu marĩ na thimũ ũkoya namba ya thimũ ũkanyandĩkĩra. Rĩu nĩho oire namba ya mũndũ ũrĩa akĩmũtũmĩra message cia kũmũthreat. Mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩ muoyo wakwa wĩ bata reke niĩ ndĩyeherie. Ngĩmwĩra no sawa. Rĩu hau rĩu twatigana nake nĩho rĩu nake ithe wa ningĩ acoka ithe wa ciana ciakwa acoka. Na twathiĩ na mbere na ndagĩa mwana. Wagĩa mwana nĩ gũcoka athiĩ? Atigire mwana arĩ wa mĩeri 3 na agĩthiĩ. Na haha aroka gũtiga mwana arĩ wa mĩeri 3 nĩho narĩo mathĩna makwa ma mwĩrĩ mongerereka. Okay, gwa gũgũthiĩ atĩa? Tondũ haha ndambia kũnyua ndawa atĩ ngũita nĩ ĩgũthira rĩ, nĩ ndagĩa nda. Nderwo ndawa iria ndikũhũthĩra, iria ndĩrahũthagĩra cia kũnyihia ngũita ĩrĩa. Haha 2015 noho ningĩ maitho marĩ he thĩna biũ ningĩ. Ndekora ndĩrarĩo nĩ mũtwe maitho matunĩhĩte gũtunĩha ona ndauma nja ndĩrauga mbu nĩ kũigua maitho ta maratinangio thĩinĩ. Nĩho ndoire ikinya rĩa gũthiĩ thibitarĩ ngĩamba ngĩũka ngĩthiĩ Keno kwa Matiba. Harĩa mahereire appointment ya gũcoka rĩ ngĩona nĩ kahinda karaihu mũno ndĩraturwo. Ngĩrwo gũkũ Murang'a rĩ PCA rĩ nĩ kũroyanwo gũthondekwo maitho. Ngĩũka marora rĩ makĩnjĩra thĩna ũrĩa ndĩnaguo rĩ nĩ mũnene matingĩthondekera gũkũ ngĩtũmwo Lion. Hĩndĩ ĩyo maitho nĩ marona no mena thĩna merĩ. Nĩ ndoire ikinya ngĩthiĩ Lion. Ngũgĩke ngwĩre ndathondekirwo mwaka mũgima na ritho rĩakwa rĩa mwena wa left rĩorire o ngĩthondekagwo. Ndathire makĩria ma 100,000 na maitho tondũ maitho me ndathi ndathimwo na gũtuĩka rĩrĩ rĩa mwena wa left nĩ ithũku mũno. So nĩ rĩtiritwo rĩcoke tondũ nerves nĩ ciatuĩkire damage. So nĩ gũkĩria nerves then nĩgetha rĩhote gwĩkwo operation no rĩorire ũngĩthondekagwo. Nĩ ndaiguire ruo mũno tondũ nĩ ndeyũragia atĩrĩrĩ nĩ ndabuata kiriniki ũrĩa kwagĩrĩire no ritho nĩ rĩora. Nĩ ndahũthĩra mbeca, nĩ ndahũthĩra mahinda no ritho nĩ rĩora. Na ngĩamua tu gũikara mũciĩ ũrĩa wagĩthiĩ gũthiĩ. No thutha wa gũikara kahinda ngĩ notice rĩrĩ narĩo nĩ rĩambia kwaga kuona. Ndĩrona harĩa ndĩronaga ira rĩ tiga ũrona ũmũthĩ harathiĩ harĩa ũkorwo na nginya harĩa ũkora nĩ yacoka thutha. Nĩ yacoka thutha. Ngĩkĩũria arata nĩ kũ ingĩgĩthiĩ thondekwo na ngĩkĩrĩrwo Kikuyu na ndathiĩ Kikuyu nĩ ndakuire ndawa iria ndathondekagwo nacio. Ndathiĩ Kikuyu ndagĩtarĩ ũrĩa ndakorire nĩ aheire time ndĩitũrũre tondũ ndarĩ na ruo na ngĩaria na ngĩaria na ngĩaria akĩnjĩra ndawa ici gũtirĩ ndawa ona ĩmwe ĩraringana na thĩna ũrĩa wĩnaguo. Ngĩmwĩra kĩhe ta njĩra nĩ atĩa tũgwĩka akĩnjĩra coka after 2 weeks. Rĩu ndathiaga kiriniki after 2 weeks after 2 weeks after mweri ndathiaga kiriniki maita merĩ ndahũthagĩra 20,000 o mweri o mweri. Ndĩna nyũmba ndĩrarĩha tondũ ndithaa ciana nĩ agĩthire ndĩna mũirĩtu ndĩrarĩha. Nĩ ndoire gathabarĩ kau kuma 2015 na 2016 ngĩkwo operation ya ritho rĩrĩ. No na ndekwo operation ritho rĩakwa rĩtiacokire. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra kĩrĩa tũgwĩka nĩ clinic rĩrĩ rĩngĩ tũcĩbu rĩrĩ rĩmwe rĩatigara tondũ rĩrĩa njĩra nĩ rĩathũka. No akĩnjĩra ingĩbuata kiriniki wega rĩ nerves icio rĩ nĩ igũkĩra. Nĩguo ndagĩthire na mbere na gũgĩka ngĩbuata kiriniki. No ndĩrabuata kiriniki 2016 2017 thauti yakwa ĩgĩcenjia. Ũguo ũrĩa ũrararagia. Thauti yakwa ĩgĩcenjia. Ngĩoya ikinya ngĩambia gũthiĩ Kenyatta. Na ndathiĩ ngĩrwo gwitũ nĩ nene ningĩ nĩ kahinda gaka ndĩratigire ndawa rĩ tondũ menye mwana wĩ pregnant ũngĩnyua ndawa icio. Ndingĩhũthĩra ndawa. Na still ngĩongithia ndingĩhũthĩra ndawa. Okay. Tondũ nĩ ndacokete kiriniki 2016 ndagĩtarĩ akĩnjĩra no nginya ndĩreke mwana arĩkie kuonga then ndingĩcoke rĩu ngĩcoke buate. Mwana kuonga ihinda rĩigana atĩa? Mwana ongire mwaka na nuthu. Ndũngĩagĩtĩria kĩonge mĩeri 6 arĩkie it's okay okay. Rĩu okay nĩguo macio nĩmo matua marĩa niĩ ndatua. No ndwakĩrĩ na ndĩagũturaga? Nĩ thauti tu yorete. Okay. Thauti tu nĩyo yorĩte. Rĩu nĩho ndakĩambirie gũkĩbuata kiriniki ningĩ na buatĩte kiriniki Kenyatta makĩgoma. Na scan nĩ ndekwo scan Kenyatta na manjĩra wũimbo ũcio wĩna ironda thĩinĩ no ũrehe cancer so ĩrutwo na ihenya ũrĩa kwahotekeka. Nĩ magoma. Nĩ kuoya ikinya rĩa naihenya na gũthiĩ Kĩnjambi na kũu nĩkuo ndathondekeirwo 2018. Ũkĩrutwo ngoita? Ngĩrutwo ngoita 2018 mweri wa 6. Gũcoka nyũmba ona rũtumo rũtahonete rĩ ritho rĩrĩ rĩrona rĩmwe rĩngĩkora narĩo ningĩ rĩtirona. Rĩu ndĩrona. Ndĩrona. So nĩ kuoya mwana wakwa mũthenya ũyũ ũngĩ gwa kĩama tondũ ndikaga kwarĩ Sunday. Mwana anyite guoko tũthiĩ kinya Kikuyu tondũ ndirĩ na mũndũ ũngĩ ingĩta angĩndeithia. Sister ciakwa ciĩ kũraihu, my brother e kũraihu, mũndũ arĩ nake nyũmba nĩ mwana na mũirĩtu wa wĩra. Kĩmwana gĩkĩ gĩakĩrĩ sharp sharp, tũgĩgĩthiĩ Kikuyu. Gũthiĩ ndaheirwo ningĩ appointment ya gũthiĩ theatre. Direct ũgathĩnjwo maitho? Ĩĩ. Okay. Rĩrĩ. Ehe. Haya. Rĩrĩa rĩrona. Rĩrĩa rĩrona. Okay. Tondũ nĩ rĩa form njereri na ihenya mũno na yahinga ritho. Ngĩheo wiki ĩmwe, ngĩrwo ngacoka wiki yabuatĩte Tuesday. Ngĩthiĩ na ngĩkoma na ngĩkwo operation na ngĩkoma na ngĩinũka. Gũikara ningĩ ũmenye ndeka operation ya kũrutwo gwita mweri wa gatandatũ, mweri wa mũgwanja ningĩ ndacoka Kikuyu, mweri wa 10 ningĩ ritho rĩkĩ warehe thĩna ningĩ rĩngĩ, ningĩ rĩkĩaga kuona o mwaka oro ũcio. Rĩu ndũrona totally? You are totally blind? Ndĩrona. No ndacoka Kikuyu, ndagĩtarĩ ũcio wathondekaga nĩ aheire hope. Nĩ anjĩrire thĩna ũrĩa ndĩnaguo, ndĩna thĩna wa pressure ya maitho. Akĩnjĩra thĩna ũcio wa pressure ya maitho rĩ, ona operation yekwo rĩ, yarutwo njereri ya mbere, nĩ ĩcokaga ya kerĩ. So ngĩcoka ngĩkwo operation ya kerĩ, njereri ĩkĩrutwo na ngĩkĩrwo currency thĩinĩ, ritho rĩrĩ rĩrona. Rĩu nĩguo ngoretwo ngĩ survive. Na ndagĩtarĩ akĩnjĩra thĩna ũcio ũbatiĩ gũkorwo ndĩna ndawa. Nĩ ndang'ang'ana tu 2018, rĩu 2019 wĩra wakwa ũkĩhĩa. Wĩra wa kĩ? Wa cũrũ? Rĩu ndaigĩte wĩ mũkawa, rĩu wĩra nĩ ũnenehire, nĩ ũtuĩkire kinya mũkawa na ndandĩkana. Ndandĩkana twarĩ na ndarĩ na mũirĩtu twarutaga nake. So wĩra warĩ mũnene, rĩu indo ciakwa ciothe cia wĩra ciarĩ ha? Ciarĩ hau. Biacara cia andũ aingĩ cikĩhĩa hamwe na yakwa. Nĩ 2019. Ĩkĩhĩa yothe ĩgĩthira? Gũtirĩ kĩ kana kĩ tuoereire andũ arĩa othe twariganĩtie nao hau, biacara cia andũ aingĩ. Thirikari nĩ yamũ-compensate-ire? Twaheirwo tu, niĩ hakwa ndaheirwo 7,000. Twaheirwo mbeca nini itangĩhota gũcokera, no twakĩgire twĩ survive. No mũno nĩ ndanyitĩrĩirwo nĩ arata, no mbeca icio twakĩheirwo nĩ MCA. Okay, nĩ tuoka twakinya 2020, hĩndĩ ya COVID. Wĩra wakwa nĩ wahĩa, ona mbia cia kũbuata kiriniki nĩ ndĩ ningĩ ritho nĩ rĩarehe thĩna. 2021, ũririkane bado ndio single, ithe wa ciana nĩ athire. 2021 no ndĩregia gũthiĩ wĩra, ngĩgĩa na mũtino wa bara. Wonere kũ mũtino wa barabara bara kũ? Ndora ndakwĩra wakwa nĩ kũrũria ndorũragia, so ndandugaga cũrũ ngagaĩra mũirĩtu. Tondũ Kũna rĩu na nduka yahĩa rĩ, rĩu nĩ ũcoke rĩu kũrũria nyũmba. Ndacoka nyũmba ndĩrarugĩra korido-inĩ. Na rĩu mũtũrĩre ũgĩgĩthiĩ na mbere, no ũrika ritho ningĩ rĩtirona, ndĩrona hani. Niĩ nduthi ndiĩ kũrĩa yaumire ngũgĩ gĩũke hĩtũkĩte nani niĩ najua ũcabibu wakwa atĩ ndĩmwo nĩ Ngai, tondũ nduthi yanyugutire rĩera igũrũ ĩkĩndekia rami-inĩ, ngĩigua mũtwe ta watũka na ĩkĩũra. Ndionirwo, ndionirwo. Rĩu nĩ andũ kũnjoya gũtwarwo thibitarĩ hau wa Mwaris gwĩkwo first aid, kĩngĩhũrwo mbica nake na ndagĩtarĩ akĩnjĩra ndirĩ handũ nyunĩkĩte, tondũ ndaringĩtwo kũgũrũ gũkũ na mũtwe. Ngĩhũrwo mbica ya mũtwe na ya kũgũrũ. Niĩ ndacoka nyũmba, thikũ 3 igĩthira, kũgũrũ gwakwa kwaimbĩte kũimba na nĩ hũrirwo mbica nderwo ti kunĩku, na ndambia kuma ironda kanua, na ndambia kuma ironda magũrũ na moko. Ngĩũra my brother thimũ, ngĩmũtarĩria ũrĩa kũhana, agĩũka akĩngĩra, akĩndwara St. Mary. Ndekwo test iria ciabatarania, tondũ magũrũ merĩ kinya nĩ maimbire rĩ, ndathimwo ithimi iria ciothe ciathimirwo, ithimi 8 rĩ, ndagĩtarĩ makĩaga mũrimũ. Na hĩndĩ ĩyo niĩ kinya gwĩtwara ndingĩtwara, kinya ngari kũingĩra no njoanĩirwo nyingĩrio ngari nyimbĩte na ironda cihũrĩte kanua na magũrũ na moko, no ũthiũ itahutĩtio, njihũrĩte ironda mwĩrĩ. Nĩ ndagĩtarĩ ũcio wathondekaga akĩhũrĩra ũngĩ, agĩũka akĩmuonia ithimi iria ciothe thimĩtwo, akiuga thiĩ ndorwo kana protein yakwa ĩ thĩ. Nĩo kwamenyekire protein yakwa ĩ thĩ, nĩyo ĩracangĩra kũimba. Na harĩa ndekirwo first aid, ndathecirwo ndawa ĩna sulfur, nĩyo ĩtũmĩte ngorwo ndĩna ironda. Ndauma ironda kinya kanua, gũtirĩ kĩndũ kinya ndĩrahota kũrĩa. Ngĩkoma St. Mary wiki, ndakomire kĩndũ thikũ 10, ngĩcoka ngiuma. Haha ndĩ St. Mary, my brother nĩ ahũrĩire ithe wa ciana akĩmwĩra Njeri rĩ, nĩ agĩire na mũtino? Ĩĩ. Nĩ akoma thibitarĩ tondũ ti mwega na tũrabatarania mbeca cigana ũna nĩgetha akome. Augire ndarĩ mbia. Nĩ haritũha ĩ nyũmba ĩno rĩ, my brother nĩ athamirie indo na atwara gwake, tondũ nyũmba ĩno ĩgũkũrĩhwo nakĩ na ndirĩ wĩra? Ndĩna mbeca, ndĩna mũrĩhi na ndekũhota na ahote kũrĩha maũndũ mau mothe. Na arũgamĩrĩre ciana ciakwa na magũrũ marĩa marahangaga nĩ macio nĩ marigwo. My brother ũrĩa onire nĩ mũhũthũ, nĩ athamie indo atware gwake na niĩ ngome thibitarĩ. Ndauma rĩ, nĩ ndaiguire ũritũ wa gũcoka Dandora. Na haha mwana wakwa nake nĩakinya form 2, nĩ arega cukuru, manyitana na bad company, ambia kũgucia bangi. Mwana ũyũ Kĩmwana rĩu. nĩ athumbũra, ĩĩ. Mwana nĩ athumbũra na njĩra nene, kĩmwana na njĩra nene mũno. Haya ndamũria nĩkĩ kĩragiria athiĩ cukuru rĩ, anjĩrire ithe rĩ aramwĩrire athiĩ akarute wĩra Damside ya Dandora. Rĩu ngĩona rĩu kĩrĩa kĩhũthũ thaa ici haha ndathama Dandora ndigũcoka Dandora rĩngĩ, ngĩciria thiĩ Thĩka nĩgetha save muoyo wa mwana wakwa tondũ ciana nĩcioragagwo mũno Dandora. Nona harĩa maikarĩte makĩnyua bangi mona thigari nĩ kũra moraga. Thigari iria ciahena maũndũ moru mareka makarathwo. Rĩu niĩ ndathamire Dandora nĩ tondũ wa mwana wakwa ndakoragwo. No arathũka nĩ tondũ wa ithe. Ithe nĩwe ũramũthũkia. Tondũ ithe areka atĩa? Cukuru. Tiga cukuru. Damside kwĩna wĩra. Nawe kũu aramwĩra Damside tikuo arutaga wĩra. Nyamũgũra kinya gambuti ndoka ndakora gambuti nyũmba. Wenda kuga atĩ no arenda gũkũnyarira. Niĩ aranyarira. Niĩ gwakwa kwĩ watho atĩrĩ kĩndũ itagũrĩte ndirenda gũkĩona nyũmba kĩauma kũ. So ndakora gambuti na mũri gambuti yauma kũ nĩ baba wangũrĩra ciake. Nĩ aranyoneire wĩra Damside. Ũtige gũthoma. Ũtige gũthoma atigire school fees ya tamu ya kerĩ cukuru. Na akĩrega mwana akĩrema mwana ndaragĩria mwana mama magĩũka makĩmwarĩria arĩa areta guka my brother makĩmwarĩria my sister makĩmwarĩria ngĩmwethera wapi mwana akĩrema na akĩrema na akĩrema na akĩrema na akinya handũ akĩnjĩra ndũgacoke kũndũmĩra mũndũ ngacenjia ndenda. No araikara gwaku? Gwakwa. Ndamũingata gũgĩthiĩ kũragwo. Na hĩndĩ anyuĩte bangi akarora handũ hamwe ndaranjigua onakĩ. Na ngaranyua bangi mwerekeirie kũrĩ niĩ ndanjiguaga. No ndakũrumaga? No tumiarie kuga ndũnyendete anjĩra unipendi hata baba aliniambia unipendi unapenda shiko na ndegũkũringa. Aca hatirĩ hakinya we no kũrĩa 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 no ũremi wa mũkani atiga ũguo aramũkania ũguo nĩguo egwĩka. Ndageria kũmũkani cera ndaiguaga. Rĩu ndauma thibitarĩ ndathire o Thĩka na ndarikaba. We nĩ egũcenjia mwathi Thĩka? Nĩ egũcenjia ona mbia gwĩtũma tondũ na cukuru nĩ aregire na mbia gwĩtũma na mbia gwetha cibarũa cia mjengo twambia gũteithania ũguo na nĩ gũka akanja mami nilienda job nimepata hii kana ndoka na shopping ĩno ni mawĩra kũna na nĩ maragwire mwana cio kona uma kũndũ mjengo na nĩ mangĩona nĩ acenjia na ngĩambĩrĩria wĩra Thĩka nĩ ndarikaba na ndambĩrĩria wĩra ndahingũra ndakomboraga kiosk na ndambia kũruga gĩtheri mangũgĩ gĩtheri gĩakwa kĩonire mũrĩi thuburia ng'ima ndendirie ikombe igĩrĩ ciringi 80. Kĩu kĩngĩ twĩke atĩa? Twĩke nyũmba tũrĩe na ciana kĩrĩa kĩngĩ kĩgande tũte. Tondũ kũndũ gũkũ ndĩ mũgeni ndiũĩ atĩ mũndũ ũnjũĩ atĩ no ndĩmwĩre atĩ gĩtheri gĩkĩ ndinendia ĩ, reke ngũgaĩre. Ndarĩ mũgeni. Maica manditũhĩra Thĩka, manditũhĩra. Twaria na my sister, anjoera kairĩtu na akaingĩria cukuru. Kĩmwana nakĩo ndakĩnengera mami na niĩ ndoka gwa cousin. Mekũhotana na mamu wanyu? Nĩ acenjia rĩu nĩ agĩra. Mwana nĩ agĩra rĩu gũkũ tũhaka thikũ ici twaikara Thĩka rĩ nĩ acenjia. Na nĩ ma nĩndamwĩraga atĩ ũmenye nĩwe watũma thame Dandora ngĩgeria gũ save muoyo waku tondũ nĩwona arata arĩa aku mũracera nao nĩ maroragirwo. No ũndũ ũrĩa ũngenagia Ngũgĩ wa mwana ũcio niĩ ndindarehwo kesi ya wĩici. Ndarĩia kĩndũ kĩa mũndũ angĩrwo atĩ nĩaiyire kĩndũ kĩa mũndũ. Tondũ kũu nĩwakĩona ciana nyingĩ iroragwo nĩ wĩici nĩmaguthire thimũ nĩakũrĩ kĩndũ kĩa mũndũ nĩoire ũyũ wakwa ndirĩ ndona tiga no bangi rĩu na bad company. Ũguo ngĩmũneana kwĩ mami kairĩtu nako kena my sister. Ngĩikara gwa cousin yakwa thikũ cigana ũna ngĩcoka ngĩcoka Dandora. Ndacoka Dandora rĩ ithe wa ciana nake ndiũĩ kũrĩa akoragwo ndahũragĩra thimũ kũrĩa aikaraga ndiũĩ. No ndathire arata ake na mũndũ makĩnjĩra ĩkũna ngĩthiĩ ngĩmũkora ngĩmwĩra ndĩrathĩnĩka na ciana. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũhonire? Nĩ honire na ndambĩrĩria wĩra no wĩra bado wĩ thĩ. Na my sister nake ũrĩa na kairĩtu nake nĩanjĩra kwĩna moritũ wantu aragerera. Rĩu nĩ njoe mwana wakwa ngũmũtwara kũ nĩ wĩra naguo ndũpikĩte wega kũrĩa ndĩraikara ti kũndũ safe atĩ ngũtiga mwana thi mathaa marĩa njokaga ndahinga wĩra ndingĩtiga mwana nyũmba. Ndathire ngĩetha ithe 2021 ĩgĩũka gũthira. Ndamwetha rĩ ngĩmwĩra maritũ maya na maya na maya so ndĩrenda kũgĩra mwana ngũrehere ũrere na niĩ nĩnderete. Na mwana oka mwana ndamenyaga ithe arĩ na mĩaka 7 mwana ndamenyaga ithe. So tũgĩthigithana hĩndĩ ĩyo nginya mũtumia wake nĩacokire gĩcagi gũkũ araikara araikara e wika. Ngĩmwĩra mwana tondũ nĩ waku nĩ ngũkũrehera haha ũrĩrĩ. Akĩnjĩra niĩ mwana ndũkũndigĩra gĩikare haha na mwana na ngĩethera mwana gacukuru. Mũikara nyũmba nake? Twacokanwo. So Nĩ 20K? 2021 ĩgĩthira. Nĩ 2022 kĩambĩrĩria tondũ mwana ahingũragĩra cukuru tamu ya mbere 2022. Gũcokia thutha hanini ngĩthama Thĩka rĩ ngĩneana ciana gĩcagi indo ciakwa ndatigire Thĩka no iretara thirĩ no iretara. Rĩu nĩrĩo he kĩmũteithia akĩona mbeca handũ na agĩthiĩ akĩkiria thirĩ ũrĩa warĩ Thĩka wa ngiri 60 na ngĩcoka Thĩka. Ndacoka Thĩka ngĩkora ningĩ maitho ningĩ nĩmarehe thĩna. Tũririkane kuma 2019 ndirĩ ndawa nyonaga ndithiĩte kiriniki so ritho rĩrona ningĩ nĩrĩambia kũrehe thĩna. Ũguo athire twacoka Thĩka ningĩ no gũthiĩ athire 2022. Na tondũ athiĩ mwana ndarĩ cukuru na ndekũingĩria mwana cukuru. Maica nĩwe wathire ciĩ barũa cia mjengo agĩũka akĩona mbeca cia kũrĩhĩra mwana cukuru mwana akĩingĩra kĩmũcũ primary. Ndamũhũra ngamũria mwana nĩagathiĩ cukuru ndirĩ ndona mbeca, mwana nĩagathiĩ cukuru ndirĩ ndona mbeca. Twakinya 2023 nyũmba ndirĩ wĩra tondũ maitho matirona nyũmba ningĩ nĩambia gwĩtara thirĩ. Rĩu hau nĩho ndoka ndambia kũrĩo nĩ nda 2023. Nũririkane ndirona ndarĩo nĩ nda ndirĩ nginya mbia cia gũthiĩ thibitarĩ menye kĩrĩa kĩrangia tondũ ndathiĩ ngagũra tũtawa ndekahorera ngagũra tũtawa ndekahorera. Nda ĩrandire 2023 yothe na 2024 yothe ndarĩ na kiro 90 ngĩũka kũrwara ndĩrekwĩrire na kiro 49 ngĩũka kũhona. Nĩaikarire kuma 2022 rĩ acokire gũka 2024 mweri wa kerĩ oka akora ũrĩa hinyĩrĩrĩkĩire akĩnjũria atĩrĩrĩ warwarire ũũ rĩ ngĩmwĩra gũtirĩ ũndũ itakwĩra kana nĩndarwarire no we tondũ ndũrĩ cuguri so ngĩkĩmenya atĩa kana niĩ nĩndakĩhinyĩrĩrĩkĩire ũũ. Hihi agĩũka ngiri ciake ciakĩraga atĩ o ũrĩa amenyerete oka no nginya tũthiĩ ndĩmũkenie rĩ akorire ũguo tiguo kũrĩ. Kĩndũ ĩno mũtionanire? Aca. Nĩkĩ gwathire? Okay, wa mbere ndĩ mũrwaru. Okay. Ndĩ na stress na nĩ hinyĩrĩkĩire na njĩra nene mũno. Arabu ngĩnyitwo nĩ kĩũndũ ũrĩrĩ ũrĩa twakomaga nake ngĩwohora na ngĩũtira niĩ nĩ twakomaga na kairĩtu gakwa. Rĩrĩa okire rĩ ndoririe kĩũria. Mathaa ma gũkinya ma gũkoma makinya rĩ ngĩmũnengera mũrĩngĩti agĩkoma gĩtĩ-inĩ akĩroka agĩthiĩ akĩhũrĩra thimũ. Ndĩrokire kũu gwaku na ndũngĩnyona ta ndĩ mũndũ. Mũkomaga ũrĩrĩ ũmwe na Wanjikũ, Wanjikũ atuĩkire mũrũme guo na nĩ mwana wake. Ngĩmwĩra rĩu rĩ ũrĩa ũrangorire hana rĩ nĩ atĩa ingĩhota. Arenda woe magũrũ igũrũ ũrĩa mũrwaru nake. Nĩ atĩa ingĩhota. Aiya, sometimes people are insensitive. Nĩ atĩa ingĩhota. Akĩrenga thimũ. Ngĩikara ngĩmũhũrĩra thimũ. Hĩndĩ ũcio ona aratũteithia nda mbeca cia kũrĩa no atũme kana age gũtũma. Ngĩmwĩra he ndawa ndandĩkĩrwo ĩ na nderwo thiĩ rambu tondũ ndeo kahinda karĩa gothe thondeketwo rĩ nĩ 2024 hatirĩ na change. So ndagĩtarĩ anjĩra ndekire mahĩtia ma gũthondekerwo chemist-inĩ nĩho hatũmire thĩna wothe ũnenehe. Hau ndagĩtarĩ ũcio akĩnjĩra no nginya thiĩ rambu ngĩmũhũra thimũ ngĩmũtarĩria. Anjũririe ngũthondekithie ũcokie afya wonwo nĩ arũme angĩ. Niĩ ndingĩgũthondekithia na mbeca ciakwa. Na akĩrenga thimũ. Twaikara twaikara ngĩgĩa na mũrata akĩndũmĩra 2,000 ngĩona mbeca cia gũthiĩ rambu na cia kũgũra ndawa. Twaikara rĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nyũmba ĩno rĩ bado thirĩ no ũretara thirĩ nĩ mũnene. Akĩnjĩra akĩnjũria kũu kwĩna kĩndũ gĩakwa ngũrĩte. Cienda gũtahwo ititahwo gũtakĩrĩ kĩndũ gĩakwa kũu. Na hĩndĩ ĩyo Ngũgĩ ndĩrutanĩirie kuma gatanda karĩa andigĩire kamwe ndĩna indo cia makĩria ma 200,000 nyũmba. Nyũmba yakwa gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ no macini ya nguo. Ndagũrĩte indo ciothe ũrĩa mũtumia ebangaga. Anjĩrire indo cienda gũtahwo itahwo gũtirĩ kĩndũ gĩake. Twaikara ndamũhũrĩra thimũ rĩngĩ. Ngiuga tũtirĩ na irio. Anjĩrire ndũthiĩ ũkeyendie wonere mwana irio. Na ningĩ na nĩguo hĩnjĩte rĩ nĩ ũkuona mwene. Nĩ ũkuona mwene nĩguo hĩnjĩte. Akĩrenga thimũ. Aragia ciugo cia gũgũturithia. Cia kũndurithia. Na cia gũtũma ũtũũro waku ũhinyĩrĩrĩke. Akĩhenia haha nĩgetha thirĩ wa nyũmba ũnenehe ũguo rĩ kuma 2022 mweri wa ĩnana haha twacokera Thĩka rĩ anyonithanĩtie na mũndũ wĩna mbeca ciake. Na mũndũ ũyũ manyitana maria na landlord na amwĩra ndĩ mbeca njetereire thirikari-inĩ kũndũ ndoete tenda ĩ mbeca icio nocio njetereire ciĩke atĩa cithio process nĩgetha ndĩhote gũkũrĩa. So landlord akirĩrĩirie mĩaka ĩrĩ atarĩ arĩhwo etereire mũndũ ũrĩa arĩhwo mbeca nĩ thirikari oke amũrĩhe. Landlord nĩakinyire handũ akĩnoga na akĩnyandĩkĩra message akĩnjĩra gwakinya mweri ĩmwe 2025 January ndigakuone kũu kũndũ wakorwo ũrĩhĩte nyũmba. Ngũgĩ ndoire tũkuo twakwa na mwana. 2025? 2025 January. Mwaka ũyũ. Ndoire tũkuo twakwa na mwana ngĩamba ngĩthiĩ kwa Gatũndũ na ndaikara ndirĩ kinya mbeca cia gũcenjia mwana cukuru ningĩ. Kairĩtu gakwa nĩ karĩa thĩna Ngũgĩ. January yathira na February yathira mami nĩ aramenyire marĩa ndĩragera tondũ ona ngĩgera maya mothe niĩ ndieraga mami. Ndakirĩte oro ũguo tondũ baba nake nĩ erĩga gũkua. Baba akua 2022 mami nake akĩambia gũkomaga thibitarĩ nĩ pressure. Rĩu ngũmũigĩra mathĩna mangĩ. So ndakiraga na thĩna wakwa gũtirĩ mũndũ wamenyaga maũndũ makwa tiga cousin na my sister ũmwe na my uncle acio nĩ mamenyaga marĩa ndĩragerera. Mwana na mĩeri ĩrĩa atathomete my sister akĩhũrĩra thimũ mena mũthuri wake makĩra tũkagĩra mwana tũmũingĩrie cukuru. Noguo kana gakwa nĩguo ndakaneanire kairĩtu ge haha Sabasaba gakarati nĩkuo gathomagĩra. Kwa sister yaku? Kwa sister yakwa. Acio nĩ andũ a goro. Rĩu mũrigo ũkĩhũtha ũguo. Ũcio sister yaku na mũthuri wake rĩ? Nĩ andũ ega. Nĩ makona Ngai ihinda rĩa Mwana kinya. ũcio mekũmuoya kinya rĩrĩa akarĩkia grade 9. Tũmenye kuma gũthama Dandora mwana gũthiĩ Nyĩrĩ gũthoma gũcoka ningĩ Thĩka gũthoma ningĩ nĩ atuĩka ndarathoma kinya mwana ũcio nĩ agagĩte mũno tũnengere mwana. Na ningĩ manengera mwana. Na mwana wakwa nĩ akoragwo aiganĩire kũu mwana wakwa na thakarĩte kinya gũkĩra rĩrĩa twarĩ nako. Au nona kahinda gaka twĩna mwana ũmwe no ena stress nĩ arona ũrĩa ndĩrarwara rĩngĩ nĩ twagire kinya kĩndũ gĩa kũrĩa. Mwana ũcio wakwa nĩ agerera thikũ na kinya thikũ icio tũtarĩ tuona kĩndũ gĩa kũrĩa na mwana wakwa ma no kaumaga nja gakarũgarũga na ciana iria ingĩ gagacoka akanjĩra umepata pesa ya chakula baba ametuma. Tukahũrĩra ithe thimũ nĩ mekwayo nĩ mũhiki mũkĩrĩ Nyaga. Ngĩona mwene thimũ ĩko akĩnjĩra nĩ ndĩna thimũ. Mũhiki ũcio akĩnjũria githĩ ndigwahikĩte ũrĩ wa kerĩ nĩ niĩ wa gatatũ ũiganĩre ũguo nĩguo kũrĩ. So na kũrĩa athire ningĩ akĩũmbana. Twatigana atigire mũka gĩcagi na agĩthiĩ nakũu Kĩrĩnyaga na akĩũmbana. Rĩu rĩ nĩ mwaragia nake thaa ici? Rĩu thaa ici we wĩ gĩcagi? Thaa ici niĩ ndĩ gĩcagi. Ndĩ gĩcagi gwakinya indo ciakwa landlord akĩnjigĩra kuma January ndĩracoka ndĩrona nĩ cirendirio. Ngũgĩ niĩ ndatigirwo na nguo cia mwĩrĩ na nyũmba yakwa ndagũrĩte indo cia hardwood indo ndĩramenyaga atĩrĩ ona ndakũra ngakũra na indo ciakwa ndigacoka nduka rĩngĩ. Thaa ici ndirĩ kĩ kana kĩ. Kinya kĩrĩa gĩa gwĩthambĩra kinya mĩtũngi ya maĩ kila kitu ciothe nĩ ciendirio. Rĩu ndĩratũrĩte gwa cousin yakwa ndĩracoka ndona nyinũke gĩcagi kwĩ mathĩ nĩkuo ndĩ. Maitho nĩ rĩrona rĩu? Ritho rĩrĩ nĩ rĩrona no rĩtirĩ na ndawa kahinda karaihu. Macicio nĩ gũthira marathira hinya maya. Nĩ ndĩracokete kĩnjambia. Mweri wa gatandatũ nĩ ndathiĩte mama Lucy nĩ ũndũ wa maitho. Marora manjĩrire nyambe ndutwo ngũita. Na ngũita nĩ ũkũrutwo? Na ndĩrambia process kĩnjambia no ndĩrahota gũcoka rĩngĩ. Kaĩ na ngũita o rĩu? O nĩ ĩcokete i? Nĩ ĩcokete. Maruta ya mbere ĩrĩa ya kerĩ yatigirwo nĩ yarwarire. Okay. So rĩu ndagĩtarĩ marora manjĩrire nyambe ndutwo ngũita ĩyo then njoke thĩnjĩkwo operation ya maitho. Na makĩnjĩra ritho rĩrĩ tondũ nĩ rĩthĩnjĩtwo rĩngĩ ũrĩa marona rĩtumĩtwo na thĩinĩ no njokire kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wathondekire. Thondekagĩrwo Kikuyu. Kũruta gũthondeka ritho rĩu ndĩrũ nĩ ngiri 86 na matiroya kandi. Ngũita nayo ĩrenda ngiri 130. No kĩnjambi manjĩte nĩ mekuoya kandi nyongerere icio ingĩ ci igũrũ. No ndiamenyire nĩ cigana tondũ no ndiarĩ na kandi magĩthiĩ meke mathabu manjĩre nĩ cigana. Rĩu hau nĩho hakinyĩte rĩu. Rĩu ũngiuga atĩa? Niĩ korwo Kenyans no manyitĩrĩre thondekwo maitho na ndutwo ngũita ĩyo tondũ ngũgĩma nginya handũ ngainaina ona ndingĩihũria cai gĩkombe nĩ gũitĩka wothe nĩ kũinaina. Kana rĩngĩ ũkona ta ndĩrathiĩ ũguo ta ndĩratũgũga. Nĩ ũrĩa mwĩrĩ ũhinyĩrĩrĩkĩire. Korwo no thondekwo no njokerie mũtũrĩre wakwa. Sawa kĩmarĩrie harĩa ũguo. Kenyans ndĩmũcokerie ngatho nĩ kwĩrorera program ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja. Ndĩhoe tu mũnyitĩrĩre thondekwo maitho ndutwo ngũita ĩyo ĩratũma hinyĩrĩrĩke njokererie mũtũrĩre wakwa na nĩ ngũcokia ngatho. Ngai amũrathime nĩ ũrĩa mũnyitagĩrĩra andũ arĩa angĩ. Nĩ njũĩ ona niĩ no ngacoka haha gũcokia ngatho thondeketwo mwĩrĩ wakwa ũkagĩa na hinya. Nĩ ndĩharĩirie kwambĩrĩria mũtũrĩre thĩ rĩngĩ tondũ ndĩratigwo itarĩ kĩ kana kĩ. Ngai amũrathime. Namba yaku ya thimũ mũndũ angĩenda gũkinyĩra? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0769 12 60 33. 0769 12 60 33. Marĩtwa ma M-Pesa? Susan Njeri wa Mwangi. Okay. So thank you very much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kwĩyaria. Thengia maũndũ macio mothe Ngai witũ arĩ o kuo na akĩrĩ na hinya mũingĩ mũno. Tondũ maũndũ marĩa mothe moneka me maritũ kũrĩ andũ Ngai nĩ atũmaga matuĩke ma kũgacĩra. Na kuona atĩ Ngai nĩ agũtũrĩtie muoyo na nĩ akũigĩte muoyo. Iga mwanake waku rĩu ena family. Mwanake ena Na nona family. Ngai nĩ amũcenjirie. Nĩ amũcenjirie. Na nona Ngai nĩ agũteithirie kana gaku nĩ karoirwo nĩ sister yaku. So ĩyo no njĩra ĩmwe ya kũmenyithia atĩ Ngai arĩ o kuo. Na Ngai no egũgũteithia na egũkũhingũrĩra njĩra ciake. Egũgũteithia no arathiĩ. Cũndũ kĩrĩa kwenda gwĩka nĩ ũikara ũkĩhoyaga ũkĩmũcokagĩria ngatho na ihinda rĩakinya Ngai no agatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũhe favor na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkinyanĩra. Thank you nĩ tondũ wa gũtũcerera. Na nĩ twakena mũno. Thengiũ nĩ kũnjĩta. Wacoka kũrĩa gwĩtagwo Mũkoro-inĩ ũgeithia andũ kũu ũguo, na ũkĩmere ithuĩ tũrĩ o kuo, tũrĩ oro gũkũ. Maũndũ no mekwagĩra. Maũndũ nĩ mekwagĩra, nĩguo ndĩretĩkia. Nĩguo nĩguo. Nĩguo ndĩretĩkia. Thank you very much. Angĩkorwo wĩ hau ũguo no ũhote kũmũ support tafadhali. Mũrimũ gũtirĩ mũndũ ũhoyaga mũrimũ mũkĩre, no mathĩna makoraga mũndũ. Thank you very much, asante sana. Twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Nĩ ngũrikanie andũ a mwanya mũno, andũ metagwo Marvel Hill Safaris marakwe nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũgĩbanga thabarĩ yaku ya gũthiĩ Christmas. Wĩ hau na wĩna mũbango wa kwenda gũkorwo ũgĩthiĩ Christmas kana he handũ ũngĩenda gũthiĩ holiday, Marvel Hill Safaris nĩ maragũbangĩra thabarĩ icio ciothe nĩgetha gũtigĩra thabarĩ iria ciothe wathiĩ nĩ ciakorwo cibange na njĩra njega. Can you imagine atĩ twĩkĩrĩria ũrĩa tũrathiĩ tũkuhĩrĩria Christmas na tũgĩthiaga Christmas, noguo ndege igĩaga goro, noguo mĩkawa ĩgĩaga goro, noguo kũrĩa kũrathiio, no ũngĩbuku mbere wĩna advantage. Na nĩkĩo tũrakorwo wĩtĩkĩre kũhũrĩra Marvel Hill Safaris na mũbange thabarĩ yaku kũhetũkĩra 0718 nĩgetha thabarĩ ũmere ũrenda gũthiĩ kũ, no magũtware Mombatha, no magũtware Dubai, no magũtware kũndũ guothe ũngĩenda, thabarĩ yothe ũngĩenda magũbangĩre nĩgetha maũndũ maku mothe makorwo me mega, na nĩ njũĩ nĩ ũkorwo ũkĩona motungata mao na njĩra njega. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtwana hamwe na ithuĩ na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. God bless you. Thank you very much. Thank you. Ndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni na ngoro ngĩgũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũkorwo ũgĩsupport andũ metagwo Marvel Hill Safaris. Mũthenya ũmũthĩ twĩna CEO Mr. Ian, ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Andũ aya akwa makoretwo magĩgũtwarithia atĩa? Makoretwo makĩndwarithia wega biũ. And they have really shown us a lot of support. Okay. Na nĩ ũndũ ngwenda ndĩmacokerie ngatho mũno. Ĩni. Nĩ tondũ wa mũndũ atũngana nawe rita rĩa mbere ũngĩmwĩra Marvel Hill Safaris mwĩkaga atĩa? Ithuĩ wĩra ũrĩa tũrutaga mũnene nĩ wa gũceria andũ. Ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda gũceria bamĩrĩ yaku, kana mwendwa waku, kana ciana ciaku, kana wĩ mwana nĩ ũrenda gũceria aciari aku, ĩgũkĩmacokeria ngatho. Nĩ tũbangagĩra andũ thabarĩ both inbound, kũmaanisha gũkũ bũrũri-inĩ wa Kana nja ya bũrũri. Kana nja ya Inbound nĩ gũkũ, Ĩĩ. outbound nĩ? Outbound nĩ na nja. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo ta rĩu gũkũ inbound nĩ tũtwaraga andũ kũndũ ta Mombatha, tũkamatwara Masai Mara, Diani, Na Nyuki, Nairobi. Nanyuki, kũu guothe. Ĩĩ. Outbound tũkamatwara Dubai, Vietnam, Singapore, Malaysia, Cape Town, Zanzibar, kũu guothe. Wĩra wanyu nĩ gũbangĩra, ũgatwĩra ũrenda gũthiĩ kũ, tũgagũbangĩra okorwo nĩ ndege tũgakũmbukĩra ndege, mũkawa ũrĩa ũgakoma, angĩkorwo nĩ ũrabatara tour guide ũgakorwo ũbangĩte. Ĩni. Kĩrĩa gĩatũmaga ngwĩte haha nĩ tondũ rĩrĩ Christmas nĩ ĩkuhĩrĩirie. Ĩĩ, nĩ ĩkuhĩrĩirie. Na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, o ũrĩa kũrathiĩ gũkuhĩrĩirie rĩ, noguo indo irathiĩ igĩte goro. So is it advisable kwambia kũbuku mĩkawa ihinda ta rĩrĩ? Ĩĩ, andũ magĩrĩire kwanjĩrĩria kũbuku thaa ici, nĩguo rĩu by Christmas ĩgĩkinya ĩ, ũkorwo at least nĩ wĩbangĩte. Kwĩna reservations ciaku. Ndũrateng'era rĩrĩa gũtukire. Ĩni. Finally, ũndũ ũcio ũngĩ, twĩna kĩndũ gĩtagwo The Memorial Family Tour Part 2. Ĩĩ. Rita rĩrĩ tũrathiĩ Mombasa. Tũrathiĩ kũrĩa Mombatha. Tũrathiĩ thikũ cigana? Tũrathiĩ thikũ 3. Mweri 3, 4 na 5. Ĩni. Kũrĩa tũgathiĩ kwĩna ndege na kwĩna andũ mangĩenda gũthiĩ na ndege na kwĩna andũ mangĩenda gũthiĩ na mũgithi. Ĩĩ. Kwĩna package ĩyo? Ĩĩ, kwĩna package ĩyo. Twĩna package actually, ona kĩrĩa tũrekire nĩ rĩrĩ, tũrathondekire package 3 nĩguo at least tũhote kũ accommodate andũ othe. Everybody. Ĩĩ. Koguo kwĩna package ya SGR economy ya ngiri 35 per person. Ngiri 35 haha hena transport, taxi ĩrĩa ĩgakuoya, gwa gũkoma, kĩrĩa gĩothe ũkũrĩa thikũ ici 3 nginya tũgacoka. Ĩĩ. Ehe. Hena ĩngĩ ya SGR first class. Ĩyo nĩ ya ngiri 41. 41. Ĩĩ. Ehe. Ĩyo nĩ ya rĩu andũ arĩa maybe tuge mũndũ wĩ hau gatagatĩ. Ĩĩ. Na rĩu hena ya andũ a kũhaica ndege ya ngiri 60. Ĩĩ. Ĩni. So na mũtaratara no ũrĩ ũguo. Ĩĩ, Haya, mũtaratara no ũcio. Angĩkorwo he ũguo mũrori wakwa no wende gwatũ join mweri 3 na mweri 4 na mweri 5, ona niĩ personally nĩ ngakorwo ndĩ kuo. Tũthiĩ tũhurũke Mombatha thikũ ici 3. Nĩ ngwenda wĩtĩkĩre kuoya thimũ ya Mr. Ian nĩgetha ũmũhũre nĩgetha twambie gũbanga thabarĩ. Namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? 0718 840 063. Either no ũtwandĩkĩre ka message, kana ũtũhũrĩre thimũ, kana ũtũikĩrie message kũrĩa WhatsApp. You can also write an email to us, contact@marvelhills.com. Ĩni. So thank you very much. Twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno, tũthiĩ na mbere na gũthiĩ thabarĩ citũ, twambie gũbanga thabarĩ citũ ciothe na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Thank you very much. Asante sana.